Kwa hida ni adhiko idhatu, mwige wa taunisi ya Nyahururu, Rumuruti, Orjabet na matura maria marige isaidie, makoleto matali na mae kuromere ya gotherelio kwa miferethi ya gotabia mae. Kwa no ya abura, abu nine diete hadhara nene muno, totale umuferethi kilomita igere ne irakuwe to last week, naturale muwe Monday na Tuesday tuti ya hotile kuheana mae, tugecokereria muberethi bito kuwetwo ne mae through erosion kuringana na urugamiri wa kaboni ya maya Nyahuasco ona gutwika riu utungata ucio ni ucokereirie kaboni iyo ni irathire hathara ya makiria ma shilingi milioni 4 guneko cia marima ma maĩ ma gĩko ona cio nĩ ithũkangĩtio ũndũ ũrĩa ũraiga aikari ũgwati-inĩ makĩria rĩrĩ gũkoretwo na mĩaraho ya maĩ. Nĩ mũnũtĩte hena icio ya water quality nĩ ĩratũma ta rĩu ndawa ĩrĩa tũhũthagĩra na mweri ũmwe twabocwo kũmĩhũthĩra na wiki na ndawa ĩyo ya wiki ya mweri ũmwe nĩ 3 million rĩu kambuni nĩ yathiĩ hathara nene tondũ ongorwo nĩ ta manguo siwa lejiyo the irarekererio gokarui riu yonge nayo neri etagwo cosite nayo nayo ado no maralilis murugamiri wa kaboni eno Bernard Mwaura aritie keherini ka mihango yo handi wa miti sheseni ni aguthambiria mai magiko kuria makiria ma miungura ya miti ngiri 20 handitwo atoguria matiganite mataririe bata wa kuhanda miti ihinda tariri kuri na mbura makioria muingi gwikirira tafarira taici teno ameona hala twahanda twajia levu eno ya iguru tondũ rĩu mĩtĩ ĩno nĩ gĩcungi kĩa rĩera kĩrĩa kĩingĩraga Nyahururu Town tondũ nĩyo mũrona Nyahururu Town ĩ mwena wakwa wa ũrĩo na rĩu kwoguo mĩtĩ ĩno yakũra nĩ ĩnyitaga rĩera rĩrĩa rĩroima na ĩgathambia rĩera rĩa gũkũ siwarĩji na ĩkanyita rĩrĩa rĩngĩ rĩroima. Ta bengi ya Equity nĩ tũkoretwo tũgĩteithanĩrĩria na makambuni kadhaa kadhaa na institution cia thirikari kũhanda mĩtĩ na nĩ tuonete umithio nĩ gũkorwo seedlings iria tũmaheaga nĩ cikoragwo ciĩ certified seed. Mara kwa mara wakati tunaitishwa msaada wa kusaidiana kwa upande wa kupanda miti tunakuwa wepesi sana wa kupeana hiyo msaada na ndio maana tuliamua kuhusika kwa hii sherehe ya siku ya leo. Hata wakubwa wetu walituamurisha kwamba tuwe tukishirikiana na zile idara zote ambazo zina wana nia njema ya kuweza ya kutuhusisha kwa kutuhusisha sisi na wafungwa wetu kwa hali ya kupanda miti. Mbura nene ya mũiyũro ĩthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria hathara nene kambuni cia maĩ ona cio igĩtara hathara rĩu makĩũria mũingĩ gwĩthemana na ũthũkangi wa mĩtambo ya gũte maĩ ma gĩko. Ngiribota Inoro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kauntĩ-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.